Rĩrĩa twaingĩra kĩmera-inĩ gĩa thigũkũ, kũrĩ na ũrĩa andũ matabanagia mĩhang'o yao, na ngĩkuoha thabarĩ itanya-inĩ rĩa kũnyitanĩra na arata, endwa o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ũkũngũĩri-inĩ ũyũ. Nĩ thiaga ngaingĩra na andũ aitũ, tukagĩa na ũndũ wa gũcerekea, tukagĩa na ũndũ wa kũrĩanĩra, nĩgetha tũgĩe na ũndũ wa gũkũria ũrũmwe na ngwatanĩro. Ĩndĩ o ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere na gũikangia, kũrĩ maũndũ mathiĩte macenjetie na andũ amwe gũtiganĩria mamwe ma maũndũ marĩa mekagwo mambura-inĩ maya. Ũhoro wa thigũkũ ndwĩkĩrĩirwo mũno, itaga tene ũrĩa wonaga andũ marabangana magakorana, magakorwo na family gathering, gũgakorwo na maũndũ macio ma gũkenanĩra. Nĩ andũ nĩ manyihanyihirie ikeno na maũndũ maingĩ, na tondũ no gũkũngũĩra na gũkena tondũ nĩ twakinyanĩrio thigũkũ ĩyo gũkũngũĩra gakenge kau rĩ, arabu tena economy ĩgakorwo ĩ thĩ mũno. Ndigwĩciria andũ nĩ maracekea thigũkũ tũrĩa gwacerekeagwo tene. Gwĩciria imera nĩ cicenjetie na maũndũ magacenjia na njĩra nene mũno. Wakora feeling ya thigũkũ rĩ, feeling ĩyo ya thigũkũ rĩ ndĩrĩ kuo tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo mekwo. Tene ihinda ta rĩrĩ, andũ mohaga thabarĩ makĩria arĩa marĩ taũni-inĩ, magĩthiĩ kũnyitanĩra na andũ a nyũmba yao arĩa marĩ icagi-inĩ nĩguo makũngũĩre hamwe. Ĩndĩ matukũ maya kũrĩ maremetwo nĩ thabarĩ ici. Ihinda ta rĩrĩ rĩa thigũkũ, wakora macaruni maiyũrĩte, mawĩra maiyũrĩte, andũ angĩ makĩruga maũndũ, magĩka maũndũ manene magĩthiĩ macarehe, no thaa ici ũngĩrora wega urona andũ othe me mũciĩ makirĩte gũtĩ. Ũgĩthiĩ major supermarkets wakora nĩ njiũru, ũgĩthiĩ major kũndũ mabarabara kũrĩa makoragwo ta rĩu kũndũ ta Koinange kana kũrĩa kũngĩ Machakos, gũgakorwo barabara ngari ciakorwo ci njiũru, andũ magĩthiĩ mathigũkũ-inĩ arĩa mara travel to Western, arĩa mathiĩ Mũrang'a na kũndũ kũrĩa kũngĩ, no thaa ici rĩ andũ matirĩ na mbia cia gũspend. Gũcenjia kwa maũndũ maya kũrĩ marauga nĩ kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre na gũkorwo marĩ na maũndũ mangĩ marĩa maramabatara kũingĩra mũhuko. Ti kwaga cama wa thigũkũ, mbeca nĩcio gũtarĩ, ũrona ũguo andũ othe nginya ũkona ona tani hao ũranyona ũguo, ta rĩu ndakoragwo njoete thabarĩ ya kũinũka gĩcagi, no rĩu ona ndirĩ na ũhoro ũcio, njikarĩte oro ũguo, andũ maikarĩte oro ũguo, arabu tena economy ĩgakorwo ĩ thĩ mũno, gũgakorwo gũtirĩ mbia na ciana no irenda cukuru. Ta rĩu gĩthomo nĩ kĩritũhĩte mũno, ona tũraharĩrĩirio tũrerwo tũmenye nĩ tũrarĩha gĩthomo tũgĩ ciana igĩcoka Januari. Andũ matirainũka, ta ndirainũka ndĩrĩ o gũkũ tondũ cukuru nĩ weyo ĩtwetereire Januari. Ũmenye aciari aingĩ, ta rĩu andũ aingĩ nĩ aciari arĩa makĩrĩ na ciana, mũndũ nĩ areciria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ngũthiĩ thigũkũ kana nĩ thukuru ngũrĩha. Ũkorwo to gũthiĩ gĩcagi no nginya ũkue shopping, no gũthiĩ gũkora kũu andũ matwarĩre indo no maruta mau, wakora bado no nginya wĩhumbe na mĩhumbĩre ĩyo ĩrabatara mbeca. Na kuona kũrĩ na ahũri biacara arĩa kahũa kao keruhaga ihinda rĩrĩ, marauga nĩ ũndũ ũrĩa magiragĩrĩria gũkũngũĩra ta arĩa angĩ. Niĩ ndĩ mũhũri wa biacara, njendagia gasi. Thaa ici ũngĩrora gasi nĩ hĩndĩ rĩu tũrarĩa thaa ici, rĩu kuona kamweka kau ka gũthiĩ gĩcagi nĩrona nĩ karakundera hanini, rĩu kuona kaba ndũme mbeca rĩguo ndikahinge wĩra. Ĩndĩ ona kũhana ũguo kũrĩ arĩa mahũthagĩra kanya gaka gũcerera na gũkũngũĩra hamwe na arĩa matarĩ na ũhoti. Nĩ thiaga gũteithia andũ arĩa akũrũ, tondũ nĩ ndarĩkirie kuona atĩ amwe a andũ aya akũrũ nĩ matiganĩirio, angĩ ao ona nĩ makwĩrĩirwo. Ta rĩu no ũkore mũtumia nĩ akwĩrĩirwo nĩ mũthuri wake, no ũkore mũthuri nĩ akwĩrĩirwo nĩ mũtumia wake, na rĩngĩ ciana ciake citirĩ na ũhoti. Koguo niĩ nĩ thiaga na ngagĩa na ũndũ wa kũmagenera na ngamatwarĩra ona akorwo nĩ irio, nĩgetha magĩe na ũndũ ũcio wa kũrĩanĩra hamwe na arata ao, na nĩgetha onao maigue nĩ makũngũĩra. Mũndũ ũrĩa wĩna ability ya kũgũrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ gathigũkũ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, please kindly do that, tondũ ti mũndũ wothe wĩna ability ĩyo. Rĩngĩ niĩ no ngorwo ndĩ na ability ĩyo, reke ndathiĩ ona niĩ rĩ ngagũra kamũtu he cũcũ ũngĩ kana he mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ, nĩgetha ithuothe tũhote gũcĩa, tondũ thigũkũ nĩ ya Ngai nĩma na nĩ gũciarwo kwa Jesũ witũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruya.